Kairitu gaka karene ka ukuru wa miaka 24 aniko riu karathondeka micii ni mwena wa Ruiru Kimbo na kuria kaugite riu ni kahotete guthondeka micii makiria ma 25 kugerera curu wa Mandashu. Aetuhe rugano rwake ni gatutariria uria gakoretwo gagithondeka micii ino ikara hau. Uthikiririe rugano ruru nani. Hindi yothe waigua curu wa Mandashu niki giukaga thiini wa meciria maku? Niki muthenya umuthi jereire Uji kana Alice wa Uji Power tukotukiraniria nake atwire atiriri curu uyu wa Mandashu aurugaga atia, niki giatumire hihi akorwo akiuruga, kana hihi weri ni kundu agithiite agikora mucii ucio hihi ni uragibatara curu wa Uji Power agiciria akorwo na idea ya kwambiriria ukorwo akirugira arume ona kana atumia curu wa Uji Power. No mbere ndayota mutugo nginyuaga curu gakwa agitugeithie na agitwire atiriri agitagwo atia na hihi haha tukiri ni mwena uriku wa Kenya. Karibu sana. Asante sana Kororia. Yes. Karibu sana. Ndenda ugeitharie ugitwire ugitagwo atia na haha tukiri ni ha. Aya, hamaretwa jetagwo Alice Waithera wa Kamau kana Alice Uji Power Kimbo. Haha turi ni itura ria Kimbo handu hetagwo Kagia Business Center. Yes. Wow, thank you so much na ntwacokia ngatho nyingine gutwita na makiria mothe kuona biashara yaku ni iragithi na mbere rugamite wega na andu ingi ni inspired andu ingi muno online and especially the young people. Hihi kwi mundu ngenda kumenya na kwiyuria the whole business kana biashara ino the mundu andu maiguaga horo wa curu wa Mandashu, curu wa Hoiti, curu wa Kini, idea no the manine nako? Okay, niguo wawita curu wa Hoiti ni undu tuthondekaga na mianga. Ucuru uyu tuthondekaga na mianga, njugu, karanga na nduma. No ru mianga ni wetikaga the color na njugu nacio thiini ni Hoiti. Ya nikio koragwo wi wa Hoiti Uji Power. Wajoria niki giatumire nyanjiririe curu uyu. Okay. Tene ni ndaiguaga madam wetagwo Njeri wa Uji ya nendagia curu uyu wa Mandashu, so she really inspired me to start the business. No okay tukugate ndarikia hindi ria ndandikitwo ri ni ndendete muno bado kunywa curu uyu, no ndiandikitwo handu harugagwo curu uyu, so ndetagia curu wakwa tauni Nairobi ugoka, so that is it. Curu ucio ngaigua wi mwega muno na ngiuga no nyende kuruga onani, so ngithie handu ngifundithio guthondeka curu uyu na nikio ndawigire. Andu ingi meciririe curu wa Mandashu ri unyugo tu ni legend ya arume. No ndarora haha kundirona hena nginyagia airitu tatutaririe kana we heli mentality ya a Kenya kana ndore meciragia curu wa Mandashu unyugo tu ni arume. Niguo andu angi moi curu uyu nyuagwo ni arume peke yake, in which thiko ici ni ucenjetie ti arume peke yake, uranyuo ni kila mundu tondu curu uyu we very rich in proteins, wina high fiber bado so ni urakora kila mundu ni araunywa tondu wina benefits cia kila mundu. Yes, kuria arume ni meragwo ni urateithia sana libido, in which it is true still. But ni ugukora ginya tuge for example mutumia wagia kana ndararuta iria anywa curu iria riake riongarekekaga hau. So haya curu uyu ri maita maingi kwi mundu uka kunywa muthenya ari mundu rume daily ona no ukore aranywa kiroko thaa thita na hwaini na kuwi ungi kuko kwi mundu rume utatiraga wega biu. Clients akuingi makoragwo mari ariku? Okay, client ingi ni arume tondu nona nio ma introduce irwo curu uyu kuma tene. No thiko ici ni ndirona kama ra balance ginya twana ni turaunywa airetu maroka kwa wingi atumia so uri munini muno na tugikurora uguo ndigukiuga in terms ya miaka no mundu agikurora uguo. Hihi we niki ku inspire kana hindi ria wokira wauga ndathi kuruga curu andu ingi moga omenda gukorwo mabici-ini, no we ni gukira witungumanie ukiweterange tuku ukawaki jiko kana kaundu karia huthagira ukiruta wira uyu waku, niki kiwe ku inspire go kiroko? Okay, kwiragwo uri utarutaga wira ndakare, and that is the Bible that says that. So ni nyendete wira uyu wakwa muno na nikio nditungumanagia still. Ni menete muno
kutegemea mundu okay mundurume ona kana ona muciari nimenete muno so nikio nyendete kwirutira wira uyu na moko makwa haya rigi before kinyete haha kwambia guthondeka curu kwi rongi wakoretwo ukiruta before yani ndandikitwo wira wa hoteli although ti wira ucio ndathomeire so he handu ndathiete attachment ya wira uria ndathomeire ndekite human resource management no wira waga ngiandikwo hoteli-ini na by the way hau niho kiria the urge ya kwanjiriria hoteli yaumire ukiambiriria wira uyu ri kana ri waigire wira uyu hihi niwe yonaga ta mwaka umwe Ngai ukorwo ahingurite murango munene nilijua atatenda lakini si kujua ni kwa namna hii ni ndari very much na high expectations ati wira uyu no ugakura no ndieciragia ati ni naruo utagutuhitha tondu andu ingi matinda gukiuga miaka yao ri no tire ringi ari Suji Power ina miaka igana na wina miaka iyo ri ni hotete kwandika andu aya reke njuge ndikinyetie miaka 25 ndirakinyia next year na yes true ni nyandikite andu wira-ini wakwa haha ndina andu atatu ndina iretu eri na mwanake umwe yes na very soon maybe next week niguhingura branch so na kuu no ngwandikana branch urahingura mwena uriku ndahingura junction oguku Kibo no kuria mwisho Few junction yes aya ithuĩ twendaga gukinyira muno na gukienjenjera mundu gwitũ wa registry ni ari support system my supportive system ni Ngai customers na arata yes koguo ni kuga we una enjoy maisha bado na enjoy maisha haujapatana na mwenye vidole zimesema yes bado tuko soko no ungiona mundu riu tariu tutue nuona mundu ri na kore riu we you very hard working na we wite ri no mwitikire ni ndoke eko wewe wiko kuja ni mundu wagite ni mundu zagite kaeru mwendaga atia mwithitu very hard working nona ena kiria ni ambiriirie wira wake ni arathi kuhingura ungi mwaka ungi ningi ugithira ahingure branch ungi what are you looking for so online ni nguonaga muno TikTok maita maingi online ni guteithĩtie na njĩra hana atia haya online ni hete a lot of customers ni hete brand name alafu ni hotete kuinspire ado aige young nimekuwa watu wengi wananipigia tu wananiambia Alice umekuwa mentor wangu hata kama sitaeka kazi ya uji nitaeka kazi nyingine Tristan ndona two age mates plus nijekete ado aige muno training ya kurugosoro na makajiriria biashara ino na aige oni aria majiraga biashara ino ni ramatwara wega na ngakenera undu ucio yes so ni kuga ona mundu angenda guthoma noke umufundithie ni fundithanagia ni fundithanagia ni undu wa mwirori uhere urenda gufundithio urihagia mbeca cigana kana ni free kana mundu agirwo gukua costumes cia indo ciake guka gwĩbundithia free haya uria njikaga ndigwitagia kindu ukena kio nguraga ukena karamu na ifuku na ukewi mentally sawa mentally prepared alafu regi ugakiguraga sai kangiri imwe peke yake wow thank you ni kwenda hihi ni undu wa mundu ungenda gukinya haha kana mundu ureririe gukinya haha ukinyite wendo acagurire wira nema no twende kumenya ni mikakati iriku wewe ikirire ukimenya ni ndi muiritu na nima ni ndirenda kwambiriria wira wako ni mikakati wewe ikirire ukimenya ni ona kwahana te kuhana na kwina nduma no kwambiriria wira uyu kuwa determined kuiga Ngai mbere na kwaga kumakio ni uria andu mekuga so yo kaiga tu wira wihokete Ngai yes haya kuredo makunyitirire na njira nene na ni andu online ungienda kumera ati Ngai amurathime muno na mutigatige kunyitirira safari ndio tumeanza tutaenda mbali yes wira uyu waku mathina mamwe mari ukoranaga namo ni mari kuma kuri arume
kuma kuri arume wauga specific niki handu anjuke mathina general arume reke njuge gutiri tondu ni customers akwa wega muno ndingiona thina mandehagira ona marehe tu jokes tunini wira-ini ucio ti thina but generally wira-ini mathina mamwe mari ukoragwo ukigerera thiini wa wira uyu waku wa guthondeka curu ni uriku? Okay, challenges tiagaga tariu Kenya ni gukoretwo na thina wa thitima na curu itu tuthondekaga na thitima ti gas so ngikorwo gutire thitima irio icio ciothe ukurugite ni ciathuka. Another thing ni indo iria tuhuthiraga ni indo cia guthuka narua so ukoraga no nginya uthie thoko daily no getho cio ningi ndukaruge indo wanjiririe customer muge ni marathukirwo na kau ni kaundu itangienda muno. Haya, hihi kiuria ngukuria na no nyende ugicokie no encourage mundurumo thura kwirorera haria anyue gacuru wa mandasho muthenya? No ndimwe encourage muno ucuru uyu ni uthondekaga mucii koguo we ni umithondekete biũ mĩciĩ? Ni mĩciĩ ni thondekete na kwina witnesses. Wow, thank you so much. Na ndacokia ngatho nyingĩ muno nĩ gwĩtĩkĩra nginyagia gũtũhe kanya. No kaira tũrĩkĩrĩirie direction ya gũka haha ũguo, wambe ũtũhe direction ya haha kaira na namba ya thimũ. Nĩ sawa. Aya, so ungejetha social media-inĩ ciakwa ciothe Alice Ujipawa Kimbo, that is Facebook, TikTok, YouTube na IG. Ni ukuona directions na bado tukoragwo Kimbo ya Ruiru along Thika Road. Haya, mwena waku wa guthie Nairobi. Haya, ukuingirira Gacira, ukuona handu handikitwo Kimbo Butchery, uingirire Gacira kau straight uingire nako like 100 meters ni ugukora handu handikitwo Kagia Business Center. Ni ma containers maingĩ metagwo Kagia Business Center. You turn on your left, sindio? Left uthiuruke container icio ukeka mwisho. No na we Kimbo ungiuria mundu wa nduthi kana wa taxi kwa Alice Ujipawa Kimbo ndangĩrigwo. Haya, namba ya thimu ni 0719 343 929. Yes. Haya, nĩ ũkaga delivery mĩciĩ-inĩ? Nĩ twĩkaga deliveries nganengera mundu wakwa wa bike agakurehera ti niĩ mwenyewe njuke. Gĩkiuga nĩ ũthiaga gũthondeka nginya mĩciĩ ũku nĩ ũrathuka. Thank you so much Alice, nĩtwakena muno na nĩ kũmenya atĩ nĩ macũrũ wa mandacũ nĩ wama no testify mwĩroreri ũkĩogerie cũrũ haha ũguo na woka haha mũciĩ waku eko ndũrarĩkĩrĩ mwega nĩ gũkĩagĩra. To cũrũ wa mandacũ thondekaga kwĩ kĩndũ kĩngĩ thondekaga? Nĩ thondekaga chips, ngathondeka fruit juices, that is passion, sugarcane na cocktail na mango. Wow, thank you so much. Na ciugo ciaku cia mwisho kuri mafans yaku aria mokaga haha ukunyitirira, aria mokaga kugura haha cũrũ, arume aria mokaga haha oro muthenya ungimera atia? Niĩ nĩ ndĩmwendete muno na nĩ mwĩkaga wega, Ngai atũrĩa mũrathimĩte nĩ kũngoria. Yes, isipokuwa ni nyinyi ndingĩrokaga haha. Wow, thank you muno mwiroreri wa Kuroria TV. Tuma haha Alice Ujipawa na nima mission ya thondekete biũ na wako muthi ni gukorwo kiagira wona ndarikia gukinyua gacũrũ gaka ka mandacũ. Aiko we mundurume hau na ndukigeretie cũrũ wa mandacũ ndukagie kĩrĩngĩ, henyuka haha Alice Ujipawa mwena wa Kimbo oke winyuire gacũrũ gaka na mugaka wanyu ndũgwĩtigithia. Na ni njitagwo Jojo wa Kamau handũ-inĩ ha Kuroria TV. Until next time, bye bye.